Mathaa manyihire 48 kuma igoti inene riatwarĩtie na wĩigĩrĩrĩki wa gũtuithania ngucanio ya mũgũnda wa kambuni ũkũria wa mananathi ya Del Monte na thirikari ya kaunti ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ kwerũhĩrio marũa ma mũgũnda ũrĩa makũragia mananathi. Rĩu gĩkundi gĩa Kandara Residents Association nĩgĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa kambuni ĩno rĩa kwendekithia mĩario handũ ha macira igoti-inĩ. Kũgera mũikarĩri gĩtĩ wao Philip Kamau kana PMG, gĩkundi gĩkĩ nĩkĩũrĩtie Del Monte gũthagathaga mĩario na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtuithania ũrĩa mũgũnda ũyũ kũgayanio nĩguo kũguna arĩa matũrĩte maũrũĩrĩire. Nĩ moke rĩu mambĩrĩrie kũgũra avocado citũ, nĩ moke mambĩrĩrie kũgũra matunda maya ma ngario, nĩ moke mambĩrĩrie matige kũhanda mĩtĩ. Ĩka makĩria wa 10,000 arĩ cio aikaria marauga nĩcio mũgũnda wa mũingĩ na iria Del Monte ĩgwatĩire mũgarũ na watho kũrũmĩrĩra itua rĩa kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ NLC cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ. Nĩ tũmeretereire tũthiĩ kũrĩa ground tũgeke survey, tondũ nakuo kwĩna mĩgũnda ya thirikari matũraga mahũthagĩra makĩria ma mĩaka 50. Mĩgũnda ĩyo ti yao, makĩria ma ĩka 7,000 nĩ irahũthĩrwo nĩ Del Monte na nĩ cia thirikari. Na ona gũtuĩka kũrĩ na hahũ ya amwe ya aikaria gĩcigo gĩkĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Del Monte kũrwo nĩ mawĩra ndũgamano ĩno yakĩrĩria, Kamau nĩeranĩire mũbango ũrĩa ũrĩho wa gũkũria gĩcigo gĩkĩ, akiuga kũrĩ na mwonjoria wĩharĩirie kũnyitanĩra na kĩama gĩkĩ kũrutithia mũbango wao wĩra. Ihoya ritũ nĩmetĩkĩre gũtũriniwĩra lease itũ nĩ tondũ no twende nginya ciana citũ, kinya njiarwa citũ kana njiarwa ciao magatuĩka a benefit. Toguo ithuĩ tũramathomithĩria kuo na nginya ciana ciao nacio cigatuĩka cia kũrererwo kũu na ciũke cirute wĩra kũu. Nĩ tũkwenda kĩrĩa gĩakũrio kũu greenhouses makagũra o enyewe na magathondeka. Nĩ tũkwenda o enyewe matũcarĩrie market rũraya. Nĩ tũkwenda kũgĩa na extension, relationship ya extension, atĩ mũndũ ekandara, mũndũ ekangema, mũndũ emaragwa nĩekũhota gũkũria indo na ciũke igũrwo nĩ Del Monte. Angĩkorwo thirikari ya kaunti ya Murang'a ndĩkwerũhĩria werũ Del Monte marũa ma mũgũnda ũcio wa makĩria ma eka 22,000, Del Monte yaya gũtigĩrwo eka 8,000 iria yerũhĩirio marũa nĩ thirikari ya Kiambu thutha wa kũneana eka makĩria wa 630 kũrĩ kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.